so ukite go support mundu wetwo Joy wa Macharia ake launch rwimbo wake Ti Jaba na ningi akiheana guitar ithatũ kwe upcoming artists and I was lucky nyuma among the three upcoming artists. Mwiroreri wakwa wa njira njigwe TV ngwiririo muthe no nginya tuke guku kwa guitar ya Joy wa Macharia turugurie Ti Jaba na kairitu gaka gaitu karia kega ngwira getagwo Joy Kaso ni kaheo guitar no nyende gatugeithie na gatwire uria ngoro yake raigua. Mama sasa kwa sana niko fresh David wana atia mwiroreri wa njira njigwe TV ndakugeithia we mwega uri mwega ni njitagwo Joy Kaso kairetu kendete Ngai na kendete ku dance of course na muthenya wa umuthi so ukite go support mundu wetwo Joy wa Macharia ake launch rwimbo wake Ti Jaba na ningi akiheana guitar ithatũ kwe upcoming artists and I was lucky nyuma among the three upcoming artists. Waigua ngoro atia? Ndiraigua wega tondu mundu gukuhe guitar ri ni mundu rakwendithĩria maundu mega industry-ini ona ungigathi uguo ri ni ukona maundu mega so I'm so happy by the way guitar ni ngumeiga no ndibundithia kuhura no huragirwo no ndingio ndingiriganira by the way actually it was a very big surprise digo ure kwena upcoming yaingi na niĩ nĩ nyonete Joy uria nyitagirira upcoming ungira Joy atia kiugo kiriku ngienda kwira Joy wa Macharia? Joy wa Macharia ni mundu mwega muno wa mbere ni kunyitirira iheo na ku understand that umuthi ni uyu rucio ni ungi o muthenya wakora kwena upcoming akauma upcoming akaruga kiro kia celebrity nona so ni agenagia muno ni uria nyitagirira ini by the way na ndacaguraga na ni no ndimwire Ngai no njugire tu Ngai amurathime na mukinyukithie gikiro kiu kingi nigetha akahota kwandandura mathagu akanyitanyitirira andu aingi ni na nie he kaundu kamwe ngwenda kwira Joy wa Macharia. Mam no ngwetire mam ni uria wikaga ciiko cia tha na cia kugegania tondu ti andu aingi makinyite hau ukinyite magika upcoming uguo mekaga ndukanariganirwo manikuma eka uguo we umekaga ni andu aingi mekanya kau no matingika uguo. Ngai akurathime muno na akwaramirie mihaka riu twina Joy Kaso haha ri no nyende ere upcoming kaundu kamwe kana twiri. Riu kiuga atia ani ndi upcoming wa mbere ukikona mundu uretikira gugu support mundu ucio ni arona why between my interview and passing mundu ucio ni arona wena kioneki na ni uguthi hanene mundu urakunyithira ni arenda muno we ukiririe na undu ucio ndukoragwo na artist othe by the way ni very few artists mahotaga kunyitirira muini na gukumiriria na akunyitirira nginya riria ukahota kwiyukiriria kuri upcoming artist oi na ndi upcoming Ngai no yenda kumera atiriri no muthenya umwe ukiaga no uriumira hinda riaku riakinya ri utire mundu wa kuhingiriria kumera no uriumira no utanaumira ri geria guikarania na andu wega na ku maintain rate na kumenyera rate riaku na brand yaku tondu menyete riu muthaisi ugunde Joy Kaso is a brand nona tariu ugo ne njira njigwe TV that is a brand ho no nginya kageria muno ukamenyerera brand yaku nigetha ndikahakuo giko nigetha ona wathie handu ri ukahota andu makahota gugu sports na maundu maria mega no njuge kuri upcoming tugerie kumenyerera brand citu kana maritwa maitu nona madramas mingi 1 2 3 ukageria kuepuka nigetha na riria watu kumera oguo ri ukauma once and for all mamenyite no turiumira ni na nie haha ni ngwenda gu congratulate Joy Kaso ni ni nyonaga akika wira mwega muno especially hari MC wa Parental Blessing kaide tu gaka nikerutanageria muno mundu ukaroraga na ningenaga muno ni uguo gekaga mam ndukananoge ni gwika wega nginoga mani ni gwika wega ndukananoge ni gwika undu na ngoro emwe nginoga ni gwika undu na ngoro emwe tondu nani hau ndiri ni Ngai wanjigire hau ona ni hana andu aria bado ni supportaga in one way or the other na challenges ya nyimbo kana ki nona ona ni ndinginoga gwika wega tondu nani mundu uria unyitiriire ndari anogio ni nie nona ona ni ndinginoga so na ndi mukenu ni kuheo guitar ndirikaga practice na andu aria mena Parental Blessing mukahe wira na mani follow Joy Kaso TikTok. Thank you muno mwirori wakwa maritwa ndicendetie ngwirani riria rimwe tu taritho ria nduthi gathoni wa Wambui na mugeni witu auma Joy Kaso agukitio muthi kunyitirira
guitar ya Joy wa Macharia tukuruguragia Tijamba. Thank you very much. Asante sana. Matima watch rwimbo rwa Joy wa Macharia rwetwo Tijamba. Hiyo ngoma ni kali sana, muthie mu watch, mutige comment na mweke challenge nyingi biũ. Eni na Ngai wa moyo wa mũrathimo na inyuĩ nĩ gũka.